Muthafara wa kabini cia munini wa President William Ruto matũra-inĩ mamwe ma kaunti ya Kajiado wanjĩrĩirie mwena wa Embulbul na gũthiĩ nginyagia Ongata Rongai. Ruto agĩthiĩ na mbere na kuha mũingĩ kũmũnyita mbaru igeria-inĩ rĩake rĩa gũtuĩka president thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Kulingana na tumekubaliana. Mĩario ya Ruto ũmũthĩ ikĩonekana kwerekerio kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ruto akiuga atĩ ona kũngĩkorwo na igeria o rĩothe rĩa gũteithĩrĩria Raila gũkahotana gĩthurano kĩnene rĩtigakorwo na umithio o wothe. Ati kuna wangwana wengine wanataka kutupanga na ukabila. Ati kuna watu wanataka kutupanga na vitisho. Ati kuna watu wanataka kutupanga kwa kutuuzia uoga. We are telling our competitors, good people, we will not buy fear. We will not buy blackmail. We will not entertain threats. You are not going to sell us fear. Even if you give us for free, we will not have it. Huyu William Ruto amekuja hapa kujipanga na nyinyi. Si amefanya mzuri? Saa hii tunaongea. Mzee akitendawili na mjumbe wenu wako pale Ikulu wanaongea na Uhuru Kenyatta ati wapange. Wale wenye wako na project ya mtu akitendawili, hiyo project ni yao pekee, wasukume pekee na wajitayarishe kuanguka. Kimwe gĩa ciĩranĩro iria Raila aheanĩte kũrĩ Akenya nĩ atĩ angĩgatuĩka president nĩ agatigĩrĩra Akenya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ maheo ciringi 6,000 mweri, ũndũ ũrĩa Ruto ang'ethanĩire naguo akiuga atĩ mũbango ũyũ ndũngĩteithia Akenya kũringithania na mũbango ũrĩa arĩ naguo wa kũheana ciringi birioni 150 kũrĩ onjoria kũgerera mũbango wa bottom up. Mimi nauliza nyinyi, hawa vijana watoto wetu hawa ambao wamesoma wako na certificate, diploma na degree ni wakupangwa na handouts ama ni wakujipanga na ajira na biashara? Ruto ningĩ nĩ agathĩrĩirie tabarĩra ngũrani iria mũingĩ wa matũra maya ũgunĩkĩte nacio rungu rwa thirikari ya Jubilee, tabarĩra iria augĩte nĩ cigũtwarithio na mbere angĩkoya wathani, no ningĩ agĩcihũthĩra gũkĩrĩra mũng'etheri wake Raila. Kazi amefanya hapa Kajiado, mimi nikiwa deputy president. Si tumejenga barabara hii ya kutoka hapa Ngong Kiserian imeenda mpaka kule Isinya, Imaroro, imeenda Mashuru mpaka Isara. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Naguo ũteti wa no ũkaheo tigiti wa UDA kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno nĩ wonekanire ta ũgũcecana hihi ũthigithe Ruto, amu mũthafara-inĩ ũyũ kuma na ateti matanyihĩire 5 arĩa maretha tigiti wa kĩama gĩkĩ hamwe na warĩ nĩ mũmbunge wa Kajiado East Peris Tobiko, mũrunawe wa Kajiado South Kato Ole Metito na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NTSA Francis Meja gatagatĩ-inĩ kangĩ. Dawa ya Kajiado County, dawa ya wale majamaa wako kwa county. Mimi Mama Peris Tobiko nitawania kiti ya gavana Kajiado County, gavana Kajiado County. Kato kwa niaba na kwa watu wakimchagua gavana nitaweka 20 million kwa kila constituency. Ruto nĩ eranĩire gwaka thoko 5 mwena wa Rongai gatagatĩ-inĩ ga ciĩranĩro ingĩ. Mieri mũgwanja mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio na mũnini wa President William Ruto athiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩria kambĩini nditũ. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũteti mũhiũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.